wanyitari gotine watutiga ngoro cito niciaihũrirwo nĩ kĩeha watutigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana mano tũkonana twatigana mĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro mutino ndonire ngiuma wĩra ndekire ne ngari ndaikagira ngingĩria kũgũrũ kũmwe ngĩthi kũigĩrĩra kĩondo rĩ nĩguo kondakta gũthire ngari ũrĩa magũthaga tũthiĩ nĩ tũthiĩ eciri no ingĩra kana eciri ndaingĩra ndarĩ na mwana mũgongo agũthaithe tũkĩgwe kũgwa rĩ magũrũ mau ma thutha rĩ nĩmo makĩgereire kũgũrũ-inĩ magera kũgũrũ-inĩ rĩ mwena ũyũ kiuma ngothi Abotige kũgũrũ kũmwe gwaku kwĩ ngari-inĩ kũrĩa kũngĩ kwĩ nja nĩkĩo ndo kũigagĩrĩra ũguo gũkũ gwatigwo nja rĩrĩa ngari yerwo ĩthiĩ wacomoka ngari-inĩ wagũa ndanamenya nĩ wagũa ndanamenya ona nĩ ndaugire ngĩmũria atĩ wauga ũnjũrage arangire magũrũ merĩ kana kũmwe kũgũrũ kũmwe so ũgwathire atĩa gũkũ kũngĩ nĩ wagũa wona ndagũa rĩ andũ nĩ maugĩrĩirie na mwana bado no augĩrĩirie rĩu nĩguo ngari yarũgamire ona yarũgama rĩ tiguo rĩu ũkĩona gacagaca-inĩ ĩyo andũ no kwambĩrĩria kuoya kĩrĩa kuoya mbica no kondakta nĩguo augire atĩrĩ kondakta nĩ amakire nake ndereba akĩmũria atĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ wandehe akimwĩra ai huyu ndauma ngari-inĩ ino tuseme time ya mama alipata accident Dar form 4 ilikuwa hard sana juu iliachua wangeshi hiyo time ore agũire na mama ende are 2 years ndatigĩte kuoka getigĩrwo Nyambura nake are 4 years unaona ilikuwa hard kwa sababu I had to balance kusoma kuangalia watoto na still bado nyumba unajua kwa sababu lazima ningetoka shule nipike nijitayarishe juu ya kesho lazima nisome siwezi sawa kusoma niko na assignment life yangu imekuwa difficult kwa sababu siwezi fanya anything unaona tuseme hata nikitaka kwenda pale siwezi juu mimi ndio nafuanga uniform nafulia watoto wadogo tukataha mae yani like ana tuseme like hata ka full time job digeka kwa sababu unajua still nafanya angalia my mom nafaa watoto wadogo niwashughulikie nyumba nikuje nipike unajua ndio huwezi ambia dad lakini kuna venye wewe unaona maisha yake ni mashijiri alikuwa stressed ali lose weight alikuwa naona tena are mudo ina gikeno siku hizi napatanga tu yani nikako na tu wasiwasi stress but one thing we appreciate ni ati ajaituacha unaona hiyo time nakumbuka time yenye mama alipata accident ilikuwa ngumu kwa sababu daruga ile gutire mundu haria unaona kila mtu alikuwa stressed but babangu angeacha kazi akuje akae na sisi ndio tukule hiyo chakula unaona utomereria unaelewa yani it was the most difficult time but our dad kutuacha acha mseme it's rare sana upate mnapitia shida yote but upate babako ako na wewe most wanaweza enda si ndio wasema ai mimi siwezi vumilia hii shida most ni kuenda anaenda but baba yetu amekuwa na sisi since all that time up to now ajaituacha ni hana uwezo nasikianga uchungu sana kwa sababu nakumbuka wishi ya baba uishi kukua na gari yake juu hata amesomea driving ndacokira au hindi imwe ngiuria ndereba ucio atiriri ngimwira ni wamea mutumia wanangirira ria Abotige ndereba ari bara wagikuwa ona conductor ari bara magikuwa iyo na ngari ndamenete bara
Hetũkagĩrwo haha. Hetũkagĩrwo gũkũ. Tigana mĩma no ti ngoro, Komoro mwana witũ Komoro. Kĩmame kwega makũrĩa kuraga, ona kũna tĩwe mane wagĩthiaga. Ithuĩ nĩthuĩ tũgoka tũgũkore, nĩtũkonana wendo-inĩ wa Ngai. Komoro mwana witũ Komoro, Ngai endana mano tũkonana. Twatigana mĩma no ti ngoro, Komoro mwana witũ Komoro. Rĩu ndacera itũra rĩtagwo rĩu rĩtagwo 69 kana rĩtagwo o Mathare North, itũra rĩretwo kana stage kana itũra 2930 phase 2 o phase 2 2930 irokĩra ha harĩa mũico harĩa ngari igũrũ. Ngari hau irũgama hetagwo 2930 kana okay 2930. Rĩu koguo ndĩ gũkũ Mathare North waingĩrĩra harĩa Delaru drive-in woka nginya haha ti handũ haraihu mũno kũringana na ũrĩa ndoka, na ndacera kwa mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Ruth, marĩtwa make nĩ Karo Wanjirũ, nĩwe ndacerera mũthenya wa nĩ akoretwo akĩnjaria mũno gwa kahinda karaya, na nĩ njũ mũno kũrĩ andũ aingĩ makoretwo magĩtũcaria, no ũmũthĩ ndoiga nĩ ngũcera haha nĩgetha tũmenye maingĩ megemaine na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Ruth kana Karo, tũhote kũmenya nĩkĩ kĩu aragerera. Na nĩnjũ nĩ ũkũmaka mũno tondũ ena rũgano rwa rũritũ mũno na rwa mwanya rwa maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera gwa kahinda we ihinda rĩa mĩaka 3 kuma rĩrĩa corona yokire, akoretwo arĩ thĩinĩ wa kĩgeranio kĩritũ mũno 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 makĩria. Ĩtanjĩra mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, hĩndĩ ĩrĩa ũkuma rũcinĩ gwaku ũgathiĩ ũgakuo nĩ ngari na ũgakinya, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkũinũka na ũkaingĩra ngari ũgakuo wega ona ũkona toro ngari-inĩ o ĩyo na ũgacoka ũgakinya gwaku wĩna thayũ rĩ, ũiguaga atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩagereire mũtumia ũyũ gwĩtwo nyina wa Ruth kana Karo, thutha wa kumagara agĩthiĩ wĩra, ngwĩci nĩ gũthiĩ wathiaga wĩra nĩguo wonie kĩũndũ kĩu kana gũcoka. Agĩthiĩ wĩra na agĩkinya na agĩcoka hwaĩ-inĩ akĩambia thabarĩ yake ya gũcoka kuma wĩra-inĩ, na hau niho thĩna wake wokĩire, na nĩguo ngwenda nyina wa Karo ambe atũtarĩrie nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu kĩamũhanĩkĩire. Nyina Ruth, that is nyina wa Ruth, na ndĩrenda weka microphone gaka kamwe twĩtĩkĩrĩtie awa ndandĩ kwaria rĩ, ke twambe tũthiĩ kũrĩ Karo kana nyina wa Ruth kũmũhatĩra haha. Good, no aria rĩu. Nĩ ndaumagĩra wĩra o kawaida na ngĩingĩra ngari, tuge ndaingĩririe kũgũrũ kũmwe ngĩthiĩ kũingĩria gũkũ kũngĩ rĩ, tamba tũhe kahistory gaku karĩrĩ, nĩkĩ waumĩte kũ na wathiaga kũ, nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo, warutaga wĩra ũrĩkũ na wĩna na no ndaigua ta karahinya karahinya ũhoro irĩkũ twana kana no tũtarĩ ndũĩ andũ matigĩkũĩ no mende gwĩkũmenya kidogo. Nĩ njuge ũhoro wa rĩtwa rĩakwa, hama rĩtwa njĩtagwo nyina wa Ruthu kana Caroline Wanjirũ. Niĩ mũthenya ũcio ndathiĩte wĩra kama kawaida na ngĩthiĩ na ngĩendia, ngĩtinda wega ngĩendia nginya hwaĩ-inĩ, na gũkinya gĩthaa gĩa kũhinga wĩra na ngĩhinga na ngĩgata indo twakwa na ngĩingĩra ngari. Ndambia kũingĩra ngari ici cia 25 ici cia baba ndogo ngĩingĩra mbia cigwete ndũkamba kũgweta iria waingĩrire nĩtũrĩkinya hau nĩũndũ wa itũmi itiganĩte. Sawa. Warutaga wĩra ũrĩkũ? Wa kwendia matunda. Kwendia matunda ha IPZ. Okay. Hau nĩho ndendagia matunda. Ndendagia mĩthemba ya matunda tu. Okay. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2018 mweri wa 11. Kwarĩ mweri 11. Mweri 27. Rĩu wonire mũtino, rĩu tũtarĩria hau haha, wonire mũtino ũkiuma wĩra kana ũgĩthiĩ wĩra? Mũtino rĩ, mũtino ndonire ngiuma wĩra. Gwathire atĩa? Ndekire ũguo nĩ ngari ndaingagĩra, ngĩingĩria kũgũrũ kũmwe ngĩthiĩ kũigĩrĩra kĩondo rĩ, nĩguo conductor agũthire ngari.
Uria maguthaga tuthie. Nĩ tũthiĩ. Eciri no ingĩre kana? Eciri ndaingĩra. Na ndarĩ na mwana mũgongo. Agũthaithe tũkĩgwe. Kũgwa rĩ, magũrũ mau ma thutha rĩ, timo makĩgereire kũgũrũ-inĩ. Magera kũgũrũ-inĩ rĩ, mwena ũyũ ũkiuma ngothi. Abotige, kũgũrũ kũmwe gwaku kwĩ ngari-inĩ, kũrĩa kũngĩ kwĩ nja. Nĩkĩo ndo kũigagĩrĩra. Ũguo gũkũ gwatigwo nja rĩrĩa ngari yerwo ĩthiĩ-rĩ, wacomoka ngari-inĩ wagũa. Ndanamenya nĩ wagũa. Ndanamenya. Ona nĩ mbu ndaugire ngĩmũria atĩrĩrĩ, wauga ũnjũrage. Wauga ũnjũrage. Arangire magũrũ merĩ kana kũmwe? Kũgũrũ kũmwe. So, gwathire atĩa? Gũkũ kũngĩ. Nĩ wagũa. Wona ndagũa rĩ, andũ nĩ maugĩrĩirie na mwana bado no augĩrĩirie. Rĩu nĩguo ngari yarũgamire. Ona yarũgama rĩ, tiguo rĩu ũkiona gacagaca-inĩ ĩyo andũ no kwambĩrĩria kuoya kĩrĩa, kuoya mbica. No conductor nĩguo augire atĩrĩ, conductor nĩamakire. Nake ndereba akĩmũria atĩrĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ wandehere? Akĩmwĩra, ai, ũyũ ndauma ngari-inĩ ĩno. Haiya ndereba akĩrũga. Akĩrũga ndiuma ngari-inĩ ĩyo. No nĩ egũkuonete ũkĩingĩra tondũ akĩrĩ na side mirror. Ena side mirror. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ akĩhingĩte maitho. Niĩ ndamũnyitire guoko hau na nĩmonanagia marĩ erĩ. Kũrĩ arĩa moire. Ngĩmũnyita guoko ngĩmwĩra hĩhĩ, conductor waku nĩwe wagũtha kĩ? Wagũtha ngari. Taingĩrĩtie kũgũrũ kũrĩkũ? Gũkũ kũngĩ. Koguo niĩ nyuma ngari-inĩ ĩrĩkũ? Nyuma ngari-inĩ ĩno yaku. Ndereba akiuga ca. Ndiuma ngari-inĩ ĩyo. Arũgire nĩkĩ? Ndiũĩ. Conductor nĩ confirmire. Nĩ oigire uma ngari-inĩ ĩyo? Conductor ndakanire. No ndereba akiuga ca. Augĩte ndiuma hau. Rĩu kũgũrũ waringwo ha? Ndagũthwo haha. Kuma haha. Ona haha ciara-inĩ. Ciara-inĩ. Haha ciara ikinyĩte nona. Hau naho rĩu ndagũthĩirwo. Ngwĩciria no twende kuona nĩgetha ndona hau ũguo hekaĩte harĩa. Ĩno nĩ skin grafting. Skin grafting gwĩkirwo. Tondũ rĩrĩa rĩu ngothi ĩyo yakiuma mwena ona mwena ũyũ rĩ, ndathire rĩrĩa ciakĩrutirwo, tondũ nĩ ciakĩrutirwo rĩ, akanyua gwagĩkinyire ihinda gũgĩkinya nĩ kũrutwo nyama ciothe. Ũkĩrutwo nyama ciothe magũrũ? Kũgũrũ gũkũ kwarutĩtwo nyama ciothe, ici nĩ nyama ingĩ ciakũrire. Okay. Okay. So kwaringwo haha? Haha. Haha rĩ nĩho ngari yagerera. Yahana tarĩ gũtema. Yahana tarĩ gũtema rĩ, ngothi yagwa mwena ũyũ. Nayo ĩngĩ yagwa mwena ũyũ. Haha rĩ nĩ yauna kĩara. Haha nĩ gũtumwo gĩatumirwo. Naho haha gatende-inĩ rĩ, gĩtinia maita merĩ. Ona? Ngai Jehova. Iru narĩo? Kĩiru. Haha rĩ. Kakũigana atĩa? Nĩkĩ tũmĩte kũimbia ũguo wothe? Kũimba maimbĩte. Katharĩ ũrona ndingĩhota kwĩgarũra na gũkũ. Korwo ndĩrĩ andũ arĩa gũkua ngoro rĩ, ndingĩtũire. Haha iru-inĩ haha rĩ, haha nĩ ndumo. Ngũhoka nĩ force ĩyo yahihinyire kũgũrũ nayo rĩ, ũgĩatũka haha. Haha ndaturwo kĩndũ ndumo inya. Akĩigua. Wait a minute, ndikana nĩ marona kũgũrũ gwaku. I wish mwĩroreri no ũhote gũkuona ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ ũhota kũranga thĩ? Ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩgetha tume tũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathire Kenyatta rĩ, ndaigĩtwo haha mweri wa kenda. Tũthiĩ Kenyatta, tũthiĩ Mama Lucy, tũrathiĩte Mama Lucy. Ndaigĩtwo mweri wa kenda.
na ndaumire haha January-inĩ nĩguo ndaumire tondũ ũndũ ũcio wanyita-rĩ wanyitire nginya gũkũ tondũ ndarũgamĩte ngũririkana ũndũ ũcio nĩgetha ũnyite-rĩ warĩ Mũrang'a nĩndathiĩte Mũrang'a o thibitarĩ bado gũthiĩ gũikarĩrio wheelchair-rĩ no ngũire koguo gũkũ-rĩ nĩguo kwagire kĩaga hinya kumagia hĩndĩ ĩyo ndageririe gũthiĩ ndahana ta kana kanini ndingĩahotire gũkinyũkia. Yani wathe ũcio wothe woka tu nĩ ũndũ wa kũrangwo nĩ ngari we wombĩtwo wĩ sawa wethiagĩra wĩra waku ndiarĩ handũ. Reke ndĩmuonie kũgũrũ kũu wega nĩgetha mahote kuona ũraria ũhoro wa kĩ. Niĩ ndiarĩ handũ. Nĩ grafting gwĩka gũkũ kũngĩ nakuo nĩkĩ gwĩkĩte? Gũkũ kũrabekitĩra gũkũ. Ngai Jehova. Mothe maigo nĩ aronania mothe maigana ũguo. Ngwĩra nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno. Rũiga nyama ici nĩ kũruta ciathorirwo ciothe igĩkĩrwo ingĩ. Nyama ici-rĩ ciarutirwo ciarutwo-rĩ he ihinda rĩrĩa ũkwĩrwo ũkũrĩa kĩna na ũkũrĩa kĩna nyama ico icoke ciacoka-rĩ ndũgũkĩrutwo ngothi nĩ gakothi kanini ona nĩ ngothi no gakothi karutagwo gagũtũma ici inyite nĩgetha ihone. Nĩ ngothi ĩkagĩrwo rĩu kũgũrũ kũu gũtingĩhota kũranga thĩ ona ndingĩhota ona rĩu ona gũkũ kũngĩ ona nĩ kwariganĩirwo. Rĩu kũu ndĩrona kũimbĩte o ta gũkũ na tikuo kwarangĩtwo. Na kwarĩ kwega ithe ndĩrona harĩa kwarĩ kwega ona rĩu ngothi ĩrĩa kĩrĩa ndona ngothi ĩrĩa ĩkĩte atĩa tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngwe-rĩ no wĩimbo ũcio wambĩrĩirie gwĩka atĩ nĩwona. Wĩimbo ũcio wa maĩ macio-rĩ maĩ macio nĩmo ma-affect-ire rĩu gũkũ kũgũrũ gũkũ kũngĩ ona ĩno ngothi ndĩahanaga ũũ ti atĩ onakorwo nĩ skin grafting nĩyagĩrĩire gũikara ũũ. Ndĩikarĩte ũrĩa ngothi ĩyo ndĩikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcoki na kũu kũngĩ nĩ ũguo ngũkwĩra sawa hau nĩ hega. Atĩ ngothi ĩyo ĩka atĩa? Ona ngothi ĩno onakorwo nĩ skin grafting ithe ndĩrona nĩ ndwaru. Ngothi ĩyo nĩ ĩronekana ĩna gathĩna onakorwo no grafting andũ manekwo grafting no nĩ ĩronekana yo yenyewe ĩna gathĩna. Ĩna thĩna nĩ infection. Rĩu-rĩ kĩũria mwaigire atĩa? Niĩ ona ndirĩ ndamona. Mwamarekereirie mathiĩ nĩkĩ kuma hau? Kumagia hau nĩmandwarire nginya Kiambu. Mandwarire mbere mandwarire Guru Nanak. Guru Nanak tũgĩthiĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ mwena ngiri 50 aca tũtirĩ mwena kandi hĩndĩ ĩyo tũtiagatĩte kandi tũtirĩ. Rĩu niĩ no first aid maheire makeniriba Kiambu. Hĩndĩ ĩyo mũrĩ ona andũ aya matatũ mwathi Kiambu? Twathi Kiambu-rĩ twathi Kiambu to maũndũ manini twandĩkithirie ona twandĩkithia-rĩ ithe merirwo mathi kĩrĩa merirwo mathi Gathara-inĩ mathi makariboti. Marĩ oike? Mathire marĩ oike. Ũguo ona mũtiũĩ mandĩkithirie atĩa? Tokorwo mathire makiuga nĩ gũkĩra gũkĩra bara. Ũcio ũmwe-rĩ nĩndaiguire no ndiũĩ kana nĩ wega kuga kana nĩ wega gũkira. Atĩ nĩekire atĩa ndũkamũgwete rĩtwa? Oiga nĩekire atĩa? Ndikamũgwete rĩtwa njiguire augire atĩrĩrĩ augire harĩ ũrĩa erire no ndikuga nũ augire niĩ-rĩ
Kũrũga ndarũgaga. Kũrũga ndarũgaga ngari ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩna kĩondo. Na we nĩ kũingĩra ũingĩraga ngari-inĩ yao? Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, na niĩ ndinũkaga Allsops rĩ, nyinũkaga Mathare North rĩ, ndarũgaga ngari atĩa? Ũthiĩ kũ? Thiĩ kũ? Thaa 2:30 cia ũtukũ? Na mwana ng'ong'o. Kana ona weight ici ciakwa nĩ cinjĩtĩkĩrĩtie na nginya kũhota kũrũga ngari. Na ndirikĩrĩ ndakĩruta nginya wĩra ũcio. No ngĩgĩkĩra na ngĩkiuga Ngai rĩ. Ũguo ndagĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ndaiguire ruo tondũ nĩ ndaitire maithori. Waigua ũrĩa moiga? Ndaigua ũrĩa Mugi ũrĩa auga. Mugi athiaga ona sacco ĩyo? Arĩ o bara? Ndaigua ndĩ tempted kũgweta sacco ĩyo no ndikũmĩgweta. No tondũ nĩ njũĩ nĩ mekuona rũgano rũrũ manjarie. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, sacco ĩ barabara nginya thaa ici, nũ wakwĩrire atĩ weterere insurance? Mũthuri wakwa ona nĩwe agĩũka kũnyona tondũ no akĩingagĩra ngari na mĩena ũkĩingĩra ngari ndũkoragwo ũkĩmenya ũraingĩra ĩrĩkũ. Akĩũria rĩu rĩ, ũhoro mwaugire atĩa? Akĩmoria? Akĩrwo ũhoro ũrĩa twatigĩire sacco. Insurance. Matigĩire insurance. Insurance nĩ ya ngari. Insurance ĩgũgũteithia nakĩ? Na nĩ ya ngari na ĩgitagĩra ngari. Na ti ngari ya gũthwo nĩ mũndũ wa gũthwo. Kaĩ ningĩ koretwo haha ruo-inĩ. Sacco ĩyo kuagĩra kũ? Tũtikamĩgũte kuagĩra kũ? Kuagĩra Mathare. Mathare gũthiĩ kũ? Gathiĩ nginya taũni. Mathare gũthiĩ nginya taũni. Ndikwenda kũhiũkĩrwo ngwete sacco ĩyo, no ũndũ ũmwe tũkuga nĩ atĩ sacco ĩyo nĩ ĩyũĩ, ndereba nĩ ĩyũĩ, conductor nĩ ĩyũĩ, na no nyende ene sacco manjarie. Tondũ rĩrĩ surely nĩ ma accident nĩ ciĩkĩkaga nĩ sawa. Ndĩna ngari barabara ũmũthĩ ũyũ. Na ingĩthiĩ ngũtha mũndũ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ athondekwo. Whether it's accidentally kana nĩkĩ. Waingĩraga ngari yao nĩgetha ũkuo na nĩgetha ũhinũkĩre tiguo. Ũmanengere ciringi icio 50 kana 30, whichever kana kĩbaũ. Ya kũranga. Ndereba mbarũ ũgoiga nduma ngari-inĩ ĩyo. Na ti atĩ ndarakuona side mirror-inĩ ũkĩingĩra. Ona matatũ ĩkĩgũthwo ti atĩ ndarona ũkĩingĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũtũrĩre waku nĩ warũgamire. Ndũngĩruta wĩra, ndũngĩthiĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ona mwana wakwa angĩgũa hau ndingĩhota kũmuoya. Wĩna ciana cigana? Ciana 5. 5. Karĩa gakũrũ ndakona haha karetwo Ruth. Citirĩ mũkũrũ. Gũtirĩ mũkũrũ? Hena ũngĩ mũkũrũ? Okay. Tarũ he hĩndĩ mwana ũcio wakwa ũcio mũnini ndagũire nake. Aumĩra hau igũrũ akĩgwa thĩ. Mwana ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno. Na nĩ agũire na akĩgũthwo na akĩimba, no ndaiguire ruo tondũ ndiahotire nginya kũmuoya. Auma hau igũrũ gũcubũka hau. Nona gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩterethaga gĩtĩ gĩkĩinama akĩgwa. No tondũ ndingĩahotire kũmuoya rĩ, nona rĩu ruo rũgũkũrĩra ngoro. Ona wĩ ta mũciari no nginya wĩigue ruo rwa mwana. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩguo gĩthire ũrĩa gwathire, treatment yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Hihi wakamũira tũkĩarĩtie na ithe wa twana. Nĩthondekere. Ndĩrona wĩna wheelchair haha, no wanjĩra ona ndũngĩhota kũmĩikarĩra. Gwa thaa ici ndingĩhota kũmĩikarĩra. Kuma kĩũndũ kĩu, kuma tuge maũndũ mau marathũkania kĩndũ mweri wa gatandatũ 2021. Tondũ mbere ndĩrathiaga na kairĩa na kawoka. Karĩa gakũnyita ũũ? Ũguo gũthũka na kũrathũkanĩrio rĩrĩ. Na nginya ũgĩthiĩ thibitarĩ ũthiaga atĩa na gũcoka? Tarĩu ngĩikũrũkio haha njikũrũkagio na Kĩmathai. Kĩho. Megũkũnyita o magũrũ maya? Rĩu ona ndekĩrwo hau rĩ,
Rĩu ũgwĩka atĩa na ndore kĩaga rĩngĩ kũgũthwo? Ũgwĩka na magũrũ maya? Niĩ ona ndĩrendaga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgũĩtwo nyũmba ya gũkũ igũrũ rĩ, wehere tondũ ndĩragerera maruo maingĩ, nona mĩikũrũkĩrie. Nũũ ũgũgũikũrũkia? Andũ, ũgetha andũ. Akorwo nĩ gĩcuka kĩa mwena ũyũ gĩgakuo nĩ erĩ, gĩkĩ kĩngĩ nĩ erĩ. Nona? Okay. Kũhana ũguo. Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai rĩ, Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi tondũ kũrangĩtwo aingĩ na magathiĩ. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa njige muoyo. Rĩu kawĩra karĩa warutaga ga gwethera ciana gakĩrũgama? Gakĩrũgama ũguo. Mĩaka makĩria ma 3? Mĩaka makĩria ma 3. Mũthuri rĩu no acaragie wike? Acaragie wika. Rĩu nĩ ta aracarĩria ciana 6 tondũ rĩu we hau ũhana mwana maũndũ mothe. Kila kĩndũ. Acaria ciana 6. Ũndũ ũrĩa ũhotaga gwĩcarĩria. Ona mũndũ no agũkĩũmĩrĩria. Koguo mũthenya oro ũmwe rĩ, Ngai nĩ akaringa kĩama. Tondũ nama ndiaciarirwo ũũ. Mũthenya wa mĩthenya rĩ, Ngai arĩringa kĩama na athiĩ na magũrũ. Athiĩ na magũrũ. Tareke baba wa Ruthi, okay. Tũkĩrwo haha. Ikarĩra hau. Tuteretange kidogo. Oya ka microphone kau. Tũkĩrĩa haha. Tatwĩre atĩrĩrĩ, ngombo nĩ ũkũhota kwananĩra? Nĩ ngũhota. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa mbere wĩkaga atĩa na wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Na nĩra. Njĩtagwo Peter Mwangi, kana ithe wa Ruth. Na ndĩkĩrĩ na angĩ makĩrĩ thutha wa Ruth. Na wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa barabara. Ndutaga wĩra wa bara, na ũyũ nake nĩ mũtumia wakwa Caroline Wanjiru. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Arĩ wĩra, mathaa ma rũcinĩ agĩthiĩ wĩra o kawaida. Hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio wa mweri 27 rĩ, 2018 rĩ, akiuma wĩra akĩrangwo nĩ ngari harĩa Barclays, opposite Allsops. Rĩu kumagia hau, arangwo nĩ ngari. Andũ acio nĩ mokire makĩmuoya, makĩmũtwara Guru Nanak. Kũmũtwara Guru Nanak matanakinya nĩguo mahũrĩire thimũ. Ngĩrwo rĩu nĩ andũ a wendi mwega tondũ hakĩrĩ na andũ angĩ. Ngĩrwo mũtumia waku rĩ, nĩ arangwo nĩ ngari na atwarwo Guru Nanak. Ithuĩ tũkiuma na njĩra ya raunda, tũgĩũka tũgĩthiĩ tũkĩmakora nĩ makinyire Guru Nanak. Tũkĩmũkora akĩrĩ mũrange kũgũrũ, na kwarĩ kũrange mũno. Rĩu andũ acio twathiĩ thĩinĩ wa Guru Nanak rĩ, ndagĩtarĩ makĩnjũria kana ndĩ na ngiri 50. Ngĩmera niĩ ndirĩ na ngiri 50 iria angĩambire gũthondekwo nacio, no mũhuko wakwa ndarĩ na ngiri 2. Rĩu akĩgatĩrwo kandi na kumagia hau rĩ, arĩa matirenda kũgaramĩka mamũtwara thibitarĩ Mwehang'i. Kumagia hau rĩ, nĩ ndoririe rĩrĩa ahotire kwĩigua rĩ wega rĩ, ngĩona ena ruo mũno. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ndacokire harĩa he ndagĩtarĩ tondũ arĩ na ruo mũno, nĩ aiguĩte ruo rũingĩ mũno na nainainaga. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ ndacokire harĩa ngĩmũria atĩrĩrĩ, hena ndawa mũngĩmũhe nĩgetha atige kũigua ruo? Ngĩkĩheo karatathi thiĩ ndehe. Ndathiĩ ndarĩha rĩ, ndarĩhire ciringi 2,200 na kũrĩa kandi nĩ 800. Agĩthiĩ akĩheo, agĩthecwo cindano, agĩtiga kũigua ruo. Rĩu tũkĩhota kwanjia kwaranĩria. Rĩu kumagia hau rĩ, ngari ĩyo ya mũrangĩte ĩgĩtuĩka rĩu nĩyo ĩkũmũtwara nginya Kiambu, tondũ ngari ĩyo twarĩ nayo rĩ, ndĩngĩamuoire na tiyo ya mũranga. Tũgĩthiĩ nginya Kiambu, tũgĩthiĩ
na ngari ndio na ruo rwake no ruo nĩ rwanyihanyiha githĩ tiguo ruo nĩ rwanyihanyiha no kura nĩ araura rĩu ndathire nyitĩrĩire kũgũrũ kũu nginya Kĩambu tũgĩthiĩ akĩoywo na wa ene ngari rĩ matigire tũtatonyete wodi twonire wodi kĩndũ hakuhĩ thaa 7 thaa 8 cia ũtukũ na kairĩtu karĩa nako arĩ nako rĩ ngĩra masoja manjikarĩre nako kana rĩu kana kau kanini rĩu nginya thaa 9 nĩguo rĩu twathire akĩona gĩtanda na ithuĩ tũgĩthiĩ hau mũkawa-inĩ ũtahingagwo wĩtagwo Emirate tũgĩkoma hau nginya gũgĩkĩa kumagia hau ngĩcoka na gũkũ ndĩrĩ kuma hau gũgĩcoka gwĩthia atĩa kumagia rĩu hau rĩ nĩndacokire mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ o Kĩambu ngĩrora kana nĩ agĩtwarirwo thieta tondũ gwatuĩkire gũtwarwo thieta no ndatwarirwo mũthenya ũcio atwarirwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 9 tondũ erirwo kwĩna emergency kũgũrũ kũu gũkĩanjia kũgũrũ gũkũ ũrona hau gakamba kũrenga kidogo no tũgĩcokereria so rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo rĩ akĩanjia gũthondekwo kuma hĩndĩ ĩyo mweri 28 nĩ athiĩte thieta agĩthondekagwo 2018 yothe rĩ aikarire kũu nginya na 2019 womire 2019 ndaikarire kũu kuma 2018 ndauma kuo 2019 mweri wa 8 mweri 15 okay 2019 mweri wa 8 mweri 15 so rĩu mũtũrĩre waku wambire gũcenjia atĩa immediately ona thĩna ũcio rĩu wacenjirie nĩ gũkorwo rĩu niĩ mũciĩ ndĩna mũrwaru ndathiaga thibitarĩ o mũthenya ndathiaga wĩra ngathiĩ kũmũrora na no ndĩrarora ciana na no irathiĩ cukuru no nginya ũciharĩrie no irathiĩ cukuru rĩu na mũirĩtu wakwa nĩ tũteithanagia rĩu kumagia hau rĩ andũ mokire kuma na arata magĩũka mweri wa mbere na wa kerĩ andũ nĩ manogaga maũndũ marĩtwa no Ngai nĩanogaga ngĩgĩtwarana na mũrwaru wakwa nginya rĩrĩa akiumire thibitarĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ wĩra wa barabara ngari taũ ta kĩ ũruta barabara tiramenya nĩ kĩrĩa ndĩhagia ngari ũkorwo conductor rĩu tũbeca tũrĩa muonaga tũnini nĩ tuwagera ikũ balance between mũciĩ kĩrĩa kĩrĩrĩo harĩa aragũteithagia nĩ hatiga kuma mbia thibitarĩ nĩ ĩrenda mbeca ciana nĩ irenda gĩa kũrĩa na gũthiĩ cukuru na nĩwe ũexpectetwo nĩ ũkũhota kũruta wĩra hĩndĩ ĩyo ũkĩmenyaga ũrĩa kũhana mũciĩ nĩ ngwĩyũmĩrĩria tondũ rĩrĩ ciana nacio rĩ cingĩona nĩ ndorwo nĩ hinya rĩ nao nĩ mekũrwo nĩ hinya ũguo rĩu no ndamomagĩrĩria na ngathiĩ kũmĩrĩria nyina wao thibitarĩ no wendo ina mũndũ wa kũmĩrĩria no niĩ ndĩna mũndũ wa kũnyũmĩrĩria rĩu ndarutaga maũndũ macio mothe nginya ona rĩrĩa gwathire gũgĩtuĩka nĩ auma thibitarĩ no kumagia rĩu auma thibitarĩ tũkire tũgĩikaikara ningĩ akĩwarwara tũgĩthiĩ nĩguo twathire Mũrang'a twaikarire akĩwarwara tũgĩthiĩ Mũrang'a oka nĩ ambĩte ngothi ĩno ndĩhanaga ũguo nĩ yanyitĩte ĩgacoka kara yayo no rĩu aracokire kũgĩa na thĩna ũcio ũyũ wa mũrimũ ũretwo Fidima rĩu ngothi ĩno ĩikarĩte na ĩkanyita ngothi ĩrarwara rĩu twathiĩ Mũrang'a rĩ agĩthiĩ agĩikara agĩthondekwo kũu athondekwo makĩmũhe rũtha mamũhe rũtha acoka na mũciĩ rĩ kwao rĩ athiĩ agĩikara mũciĩ akĩhĩrwo tondũ na agĩire na nurses mwĩrĩ wothe rĩu ningĩ ngĩmũruta Mũrang'a ngĩmũcokia Kĩambu rĩu nĩ acoka Kĩambu rĩa kerĩ agĩũka agĩthondekwo tondũ na gũkoma ndagĩkomaga wow rĩu nginya kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũruta wĩra wa conductor rĩu niĩ ndutaga wĩra ũcio na ũhotaga atĩa kũrĩha nyũmba na mũtirateithania ũrĩa hihi at least agĩthiaga getha tũbeca tũmatunda-inĩ tũu akahota hihi gũkũrĩhithia nyũmba ũikaraga maica mahana atĩa na rĩu haha no nginya arĩ nĩ arabatara matunda kwĩna ciana kanjuga kuma hĩndĩ ĩyo rĩ maũndũ maingĩ nĩ marũgamire tondũ na wĩra ndũrutaga ndihotaga kũruta ũrĩa kwagĩrĩire ndingĩthiĩ ndinde wĩra na ngĩmenya ndĩ na mũrwaru haha ũguo thiaga ngaruta kĩrĩa kuma rũcinĩ nginya rĩngĩ hakuhĩ thaa 7
ngoka ngamurora akorwo ti ũguo rĩ mũirĩtu wakwa rĩngĩ akuo ngamũhũrĩra thimũ ngamũria nĩ tigĩra wabanga mamu wanyu akanjĩra ĩĩ. Ũguo rĩu maũndũ maingĩ nĩ marũgamire ona nyũmba nĩ yambĩte gũkorwo ĩtarĩhĩkĩte. Atĩ nĩ ĩthiĩte gũkorwo ĩtarĩhĩkĩte ũguo nĩ kuuga atĩa? Nyũmba ndĩrĩhĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Mĩeri 8 mũtirĩ mwarĩha nyũmba? Tũtirĩhĩte. Na rĩu kĩũria nĩ kĩmwe, nyũmba ĩno ndĩrona nĩ kanyũmba kanini mũno. Kanyũmba kanini. Mũikaraga gũkũ inyuothe? Tũikaraga gũkũ. Nginya mũirĩtu ũyũ mũnene? Nginya mũirĩtu wakwa. Na ciana icio ingĩ 4? Ciana ici ingĩ. Cigũkoma kũ? Cigũkoma o gũkũ, na makomaga kũrĩa, angĩ magakoma haha. Haha thĩ? Okay. Mwĩra nyumĩte kĩroko no mũhaka harĩrie twana tũtũ twitũ. Ũũ Wangeci mwenye ako baby class na Nyambura mwenye ako class 1. Gatiga onakorwo nĩ gũbanga gatiga ndabanga mamu. Kabanga nyũmba hanini arabu ngathiĩ wĩra. Rĩu ngũrie, mũkomaga gũkũ? Tũkomaga gũkũ. Nginya we? Nĩ ona niĩ ngomaga gũkũ. Gĩtanda kĩrĩa. Rĩu kĩrĩa mũkomaga mũrĩ 5? Asa, hiyo tunalalanga tukiwa 3 tunalala mimi. Umwe okay. Ngomaga niĩ, Wangeci ũcio wĩ baby class na Nyambura ũcio wĩ standard 1. Alafu sister yakwa ũcio wĩ form 1 Jerry nake agakoma haha. Agakoma thĩ? Wow, okay. Haithuru, Ngai no mũhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu ũtigaga waharĩria, wambaga kwarĩria ciana? Nyambaga kũharĩria ciana kĩroko cigathiĩ thukuru. Alafu nĩgetha rĩu ngatiga ndera mamu nĩkĩ arenda ndĩmũrugĩre kamũira athiĩte wĩra. Ũguo waharĩria ciana rĩu harĩrie mamu? Harĩria mamu. Ũcoke wĩharĩrie? Alafu rĩu ndĩharĩrie. Nĩgetha ume? Nĩgetha nyume. Hĩndĩ ya mamu ona mũtino tondũ nĩ wakĩmenya karĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macenjirie? Ũngiuga nĩ macenjirie completely thĩinĩ wa nyũmba ĩno? Tuseme time ya mama alipata accident, Dar form 4 ilikuwa hard sana. Juu niliachua Wangeci hiyo time, ũrĩa agũire na mama. Hĩndĩ ĩyo arĩ 2 years, na ndatigĩte kuoga. Ngĩtigĩrwo Nyambura nake arĩ 4 years. Unaona? Ilikuwa hard kwa sababu I had to balance kusoma, kuangalia watoto, na still bado nyumba, unajua. Kwa sababu lazima ningetoka shule, nipike, nijitayarishe juu ya kesho. Lazima nisome. Siwezi sawa kusoma, niko na assignment. Life yangu imekuwa difficult kwa sababu siwezi fanya anything, unaona? Tuseme hata nikitaka kwenda pale siwezi juu mimi ndio nafuanga uniform, nafulia watoto wadogo, tugataha mae. Yani like tuseme like hata ka full time job digeka kwa sababu unajua still nafaa niangalie my mom. Nafaa watoto wadogo niwashughulikie, nyumba nikuje nipike. Tusaidiane na dad, like personal life imekuwa difficult sana. Na kwa dad ni maisha gani unaweza sema ilibadilika immediately? Kwa dad? As soon as mama alipata shida. Unajua ndio huwezi ambia dad, lakini kuna venye wewe unaona maisha yake ni macenjiri. Alikuwa stressed, ali lose weight. Alikuwa naona tena are mudo ina gikeno. Siku hizi nampatanga tu yani nikako na tu wasiwasi, stressed. But one thing mimi na appreciate ni ati hajaituacha. Unaona? Hiyo time nakumbuka time yenye mama alipata accident. Ilikuwa ngumu kwa sababu darugaga ile gutire mundu areaga. Unaona? Kila mtu alikuwa stressed. But babangu angeacha kazi akuje akae na sisi ndio tukule hiyo chakula. Unaona? Kutomereria, unaelewa? Yani it was the most difficult time, but our dad akutuacha. Acha niseme it's rare sana upate mnapitia shida yote but upate babako ako na wewe. Most wanaweza enda, si ndio? Wasema ai mimi siwezi vumilia hii shida. Most ni kwenda anaenda, but baba yetu amekuwa na sisi since all that time up to now. Hajaituacha. Na nasema ni shujaa wangu, unaelewa? Because ni ngumu sana upate baba hata akipata hiyo anakujanga anakaa na sisi tunagawana, unaona? Wamenya wĩra ũrĩa arutaga rĩ, how do you feel? Wamenya ati no ende hihi kurora mama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire lakini hana uwezo? Nasikianga uchungu sana kwa sababu
nakumbuka wish ya baba wish kukua na gari yake juu hata amesomea driving, unaona. Mimi nasemanga gaya gedeithia anisaidie tu nipate job nzuri. Naweza change life ya my mom, unaona. Naweza change asikuwa anakaa kwa gorofa juu unaona hapa tuko second floor. Mama na wishingi akoro na nyumba yake naona mugunda hado ataragiana na andu juu napatanga it's so painful. Umeacha mama umeenda job ugicoka hwaini ukamukora akiriraga, unaona ni ruo muno. Saa zingine unampatanga akilia mpaka kuna time alikuwa anasema mbudo no yasirie kuiuraga, unaona. So mimi naweza tamani juu mpaka kuna time mko napata watu wa ploti mama tu anasimama hapa kwa dirisha anamwambia atika uko na nguvu si usimame utembee, surely mtu ni mgonjwa hauna hata roho, unakuja unamwambia ati asimame atembee. Unaona nika kumuongezea uchungu. It's so painful. Mimi nasemanga Mungu akinisaidia yani niginyanirie merireria magoro yake, unaona. Akorwo ni mugunda ucio endaga akorwo na mugunda wake na nyumba yake handu mataragianaga na mundu, unaelewa, place ataka peaceful. Todo haha ukoraga like ngamukora hwaini ni nyumirire wira, sometimes ni painful. Nasemanga ngai sanda toka job tani niende nipate mamangu analia juu amekaa ujue analia nini amefikiria sema but it's painful. Na watu mama kwa maiteke ndagaria kwejikaza nikumagia hindi yo ri mutumia arwarite aikarite akirwaraga riu maita maingi ngoretwo ngicugurika na thibitari tondu akomete thibitari akoma Kiambu ringi akoma Murang'a na raumire Mama Rusi na turari Kenyatta. No riu wacira wakinyire hau ni wacira aya amuguthima manenda hi kurumirira kumenya uria gwathire matianenda kurumirira no komesire ne nyamu maguthire eto no koma gicii ne nyamu maguthire ti mundu niguo ngociria Ruth ni no wafuatirira ga case kau riu ha hoigagira murihwo ni insurance na ndacokira au hindi imwe ngiuria ndereba ucio atiriri ngimwira ni wamenya mutumia na wanangirira ria abotige ndereba ari bara wagikuwa ona conductor ari bara magikuwa ona ngari ndamenete bara ehetukagirwo haha ehetukagirwo guko ugicoka hariwe wagikuwa gukimwira atia ngimwira mutumia ndaraigua wega akinja riu ri horo ri twikirie ku insurance riu nani ngiona atiriri horo wa insurance ri na ndina murwaru ri na murwaru uyu ni arwarire hena atire na andu ange mathie kumurwari ngiuga Kenya mbe no mboie murwaru mikate 5 samaki wawili hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza.